To wish away. Never mind, January is the beginning of the year and it is inevitable and you cannot avoid it. Yes. Ĩĩ, upende usipende. Na January nĩ ũkoraga rĩrĩ ũgĩthiĩ kũhe mũndũ thĩna waku rĩ, ena wa ena wake. Yes. Nĩ kana rũrikana rwĩmbo rũinĩtwo nĩ what is his name, rũrũ rwa Banjuka tu. Banjuka rũinĩtwo nĩ nĩ TNA. Oh, TNA nĩ kĩama etagwo etagwo DNA. DNA. Yes. Rwarĩ popular mũno hĩndĩ ya gĩthurano kĩa around 2007, kĩrĩa kĩarĩ gĩa PNU, kazi iendelee. Exactly. Ruka juu, ba banjuka tu, life ni fupi na misijifungi, naweka shida chini, narusha mikono juu, ba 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 banjuka. Hau no twamenya. Hela ine akauga atĩrĩ, si tuna shida zetu, tusikize zako kwa nini? That is a January attitude. Si, mi na shida za zangu, nisikize zako kwa nini? Kwa Tondũ nini? ũngĩthiĩ kwĩra mũndũ ũhoro wa bithi enayo. Tondũ ũngĩthiĩ gũkera mũndũ ũhoro wa bithi na mũndũ ũcio ndarĩ in the spirit, ndarĩ ciana arĩhagĩra bithi, no age kũingĩra in that spirit. Ũcio ndũngĩthiĩ kwĩra mũndũ ũtarĩ wathama kwao atĩ nĩ ũhingĩirwo nyũmba. How? He will not own that. Ndekũũni thĩna ũcio. Ndakũkua na ũritũ. Gĩthemba kĩrĩa we ũkuĩte na ũritũ. Yes. Nĩ rĩu nĩ ũkoraga January rĩ, nĩ ũkoraga wĩna ga struggle rĩ, well, you will not have very many people to reach out to unless you have some very opulent friends who revere you. Yes. Na nĩkĩo ona January gũtikoragwo fanfare. Ti mũno. Actually, the biggest fanfare that opens the year is Valentine's. Rĩu after wĩ after January. Mũcara wauma wa January. Na mũno uma kuma tarĩki 6 na nĩ warĩhirwo 22. Nĩkĩo January ĩgĩa thikũ 58. That's around 40 days of no salary. Na nginya makambuni advance ya January nĩ makũritũhagia. Warubanji wa January rĩ, Nĩ ũimbaga. Nĩ ũthiũrũrũkangagio, nĩ maprioritizaga ĩ arĩa me department cia HR njega. Nĩ mamenyaga ũyũ aretia mbeca cia mĩago, makahe arĩa mena mabata mo. Mabata mahiũ. Yes. January ti raithi ũigue atĩ gũgĩtrend hashtag ya January babies. Andũ arĩa mena birthday January mekiragĩrwo ũguo, makauga makaina rwĩmbo rũrũ atĩrĩrĩ, ndirĩ na ũru ngũkira ũguo, kuga nĩ wega na ngire ũguo, tondũ ona no ũkorwo hihi nĩ wenda gwĩtĩra andũ mbaci, nao maritũhĩrwo nĩ kũingĩra kamĩtĩ. Nĩ kwaga namna. Ti raithi ũsurprise wo January. January you will be surprised at how fast it went ũgĩeterera birthday. Kwĩ andũ arĩa marĩ anegeni thĩinĩ wa Kenya ĩno na thĩ at large. August babies, September babies. We are very noisy. Very noisy people. Very. You see, September babies were conceived in December. Wasa wewe. No, it is factual. No, December, December, January, February, March, April, May, June, July, August, September. It is January thereabout. Birthday cia andũ a September nĩ ikoragwo ci very organizable, tondũ ciuma o January conception nginya rĩu gũgĩũka thĩ. Mũndũ nĩ agũkorwo acĩva. Yes. Mũndũ nĩ agũkorwo Mũndũ wa September na October nĩ agũkorwo acĩva. No tarĩu mũndũ wĩna birthday ũmũthĩ rĩ, ona ndũrĩ ona tũtũmĩirwo ndũmĩrĩri haha atĩ nĩ birthday yakwa, makirĩte o ũguo. Tariki 5 mũndũ nĩ ahũrĩirwo thimũ ithatũ, na gũtirĩ ya ngeithi, ya landlord, ya mũndũ wa nduka, yes, ya mũndũ wakombire mbeca cia kũinũka gĩcagi, ya mũndũ ũretirie bĩa ya gũcoka. Yes. Ũgacoka rĩu nĩ ũtũmĩirwo invoice ya thukuru. No, people who celebrate birthdays in January are opulent. Mũndũ gwĩka birthday na nginya hema na sound. January. January. You will not see them trend. Rĩu January ũkoragwo na gĩcagi-rĩ, riũa rĩu rĩhũthĩkaga na njĩra nyingĩ tondũ rĩu ta rĩu tũraĩ tũrĩa twaragia ũhoro watuo mũndũ anĩkaga maĩ nja mahiũhe. January is a good time to do that. Very good. Yes. Wenda riũa ũkaiga maĩ riũa-inĩ. Ĩĩ, no tuĩka tũraĩ twa thikũ ici ti tũrĩa twa tene. Rĩu tũrĩa nĩ harĩ karaĩ kau ga kũhiũhia maĩ gakagĩa tũmbambo gũkũ mĩena. Yes. Na nĩ twegekaga mũndũ ũkĩhutia ũguo. Kũhutia ũgacora rĩtwa C. Thĩna nĩ ũma nĩkĩo kiumĩra hwainĩ nĩ manyuirwo nĩ ng'ombe. Aigua kaihi kaingĩrĩirwo tũĩ tũraru. Na nĩ ng'ombe yanyua maĩ ĩnyuaga na ĩgatigaga kurumania karaĩ. Kana ũgakora mbata kĩengei hau. Akĩte tĩri. No ĩkuĩrio ũkona ngui yanyu. Toka hapo. Toka wewe Tommy. Kwanza. Tino rĩu nĩ kwanĩka indo. Mbembe. Andũ arĩa mena cora January rĩ, oh, they live a good life. Ah, hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo ĩkĩwork perfect. Very reliable. Nĩ cora tene wakoraga rĩ, rĩ mwagũra cora, mũno mwagũraga cora. Ideally andũ aingĩ magũraga cora tene ti lighting. Yambatanaga na TV kĩo getagwo Great Wall. Rĩu cora ĩyo yanyihia mwaki rĩ, ona yarenga mbica. Na ĩkaramia mũmemere. Ĩkamwarahia. Ũkamenya nĩ ya matema. Ũkona iniũrũ rĩa mũmbi wa nyoike. Kana kamũchi nderu ciarahĩte. Gacoke karenga karaini ci. Na mwatuĩka atĩ TV mũrona nĩ kũigua. Mbica ĩkora. We, Takira, takira, takira. Na kũrĩ andũ, you know people had imagination. Nĩ weroragĩra njũng'wa, na ũkahũra mbica. Nĩ ndĩrarehe mbica, no ũkahũra mbica ũrĩa maikarĩte. Anyway, It's January. Wacha January itwe January. Thaa 8:39.